he mundu ahura thirikari ya Uhuru tamu ya mwico gukira Kabogo riu ni ataratwira ni ataratwira Kabogo lecture family yaku ithuĩ ya Kenya ithuĩ you cannot lecture us ukishindwa na kazi rudi kwa bibi yako tuthie na kugera gwaku tuthie tukuhe wira tuthie urai na option yaku gadu kwenda wira itiguo ona hena andu wahirwo wira mararega aria matari akoroku aria moe gutire kindu mangihota ku deliver rungu rwa William Ruto aria moe thirikari ya Kenya kwanza ihuritwo ni ukora ni maragire mawira mao riu we tondu ni wina nyota na ukoroku wa federal tutigithie muhahi irutira William Ruto wira uria akwahire waremwo rudi kwa bibi yako tuajiri watu wengine ti uhoro wa gutinda ugitunelekte na njira guku atho ico ti gusto we kwanja urari wa mwene uguo twari we uraragia nginya urugukira uguo itiguo mieri ire mithiru Kabogo arahura thirikari baraje kata uthi tha ici ni ambire kuga ati heo nabathi iraheo nabathi no umite nabathi no umite thirikari nabathi ya kuruta wira that's the question na matutigithie muhahi Kenya mutigatigithirie kwaria ma no mutigatigithirie ukritica thirikari muhahi ucio raigua andu othe menaguo ni tondu nira ciona kaona ciana cio marethera mheshimiwa akora agituika riu chief justice ona kiru ni aretha justice ehereirio ngina security what is happening na ucio ni munene in fact oko kwi mundu munene bururi ni ari mahinya maingi that is William Ruto ena plan ya riri na iyo ni strategy ira huthagira aba ko intimidate kuri andu atangota gufuta imwe kwa imwe mahinya ni muwe mahinya ni watho kuri andu atangota gufuta imwe kwa imwe ta chief justice riu kirekaga ri okaga ko intimidate aba huthagira strategy ira ya mbere no akone bia akwira resign ndarakwenda ina taigura Gachagua niguo Gachagua ni arutirio guo auga ati na Gachagua ni ekitwo guo ni mukurika ni ugite atiriri ane agwanga bilioni cigana so Martha Koome akaneo mbeca na gacoka kaneo banjaga muno resign tukone mbia ici tugutumberio tukurore o we resign wehere chance tuhe mundu aturenda warega ku resign tondu ni kihoto kwa ku resign ri abagia ru ku intimidations okue ngorona to kurago wiki atia resign that is what William Ruto is doing nikio maragere go frustrate Martha Koome matiramwenda thini wa magoti na marenda actually ku restructure marenda makiria tondu uria DCJ ni ara retire actually February next month mwiro uyu wa mateithiririe kuagura Gachagua ni ara retire next month riu marona Ruto cina retire ri macoke meherie Koome ri na meherie majaji maigana ona ri marenda kugarurania arehe majaji mengi meru thini wa Supreme no ndo wa kwihariria 2027 niguo cira wagithio no wathi goti-ini ri majaji mara makahuthira ki ungumania that is what he is trying to do no they will succeed tondu bururi uti wake na muka bururi ni wa Kenya milioni 50 na no nginya tugakikia maitho haria hekio tugeka atia twakirwa and we have no apologies to say that riu kungithingiririo biu nginya gutuike ati angithingiririo ina ndare yacokerio nginya security ndare yacokerio kwiciria nginyagia thaa ici kago chief justice ni thitiro honge mwanya ni atia ngika we riu chief justice tondu ni wokire niwe tugituragetha justice kuri nginya president yo mwene ona akiagitua gwetha justice agetha ku chief justice riu uguo ni kuonania William Ruto ni dictator ni tuka dictator tondu iko ndagite nginya majaji ri ona kutonda yake heana ona ikuheana no majaji ro macio ri acokie thigari ni akuigwa kweli Agikoro aria magicamba na guthii goti ni matiagithia exactly nginya ndeke no batire mathi na koroje no iki ugora torete ni Kenya mamuruke mathi maguthe Ruto kura State House mamuguthe mamuikie nja iyo no riu dawa horo cio thire tondu hope ya mwisho ya bururi ngwiciria ikoragwo i magoti-ini na riria magoti gwagituika ona mo ni matuikite intimidated ni mainainio ate ni mainainio ni ahungura nginya matua mothe maratuo igoti-ini matirafuatwo bururi ucio hana gatabe useless na matingifuatwo tondu no taruta ma minister maya Kabogo na aya angi othe marahura siasa mu komenyire no na igoti ni rio riaguo kumaruta tondu magituika wana siasa na nuona taru mundu na Kabogo na hatu tikugite Kabogo riu o haria tukugite ni mundu ria ukagira taru nginya redio-ini umuthi ndathi maundu mara athi kwariria ni Gachagua na macio nginya twarikirie tene Gachagua andu ni metikirie ni ahagũrirwo Gachagua ni umire giti-ini no riu Kabogo arathi gucokia andu kuu ati nginya maundu maria Gachagua athitangirwo maundu 13 ri hatiri handu mamuhutagia na ati Kabogo akaiga ati ni ahurire Gachagua thimu ati kumuria ati kumwira ati maundu ati heka undu ekuga ngamuriria ati uguo araingatwo
ati uguo araingatwo ati kiri ati Kabogo ati akaiwe na mahinya ati angiatongoria andu mathi hara Githũrai marũrũngane ati ndangĩingatirwo. O Kabogo ena mahinya marĩkũ? Ai boy niguo arauga. Mahinya marĩkũ? Kabogo agĩtongoria mũrũngano ũrĩkũ? Akiuga ndakahuthio nake. Ndakahuthio agire kũhũthĩra hinya ũcio nĩkĩ ateithio na gĩtĩ 2022 ndarĩ tio warĩ tiro gũkũ. Nĩakinyĩtio na njimbe icio ciake cia mabunda nĩakinyĩtio na kura 20. Ena hinya ũrĩkũ? Aregete kũmobilize ũcio marũngane nĩkĩ makamũthure. So Kabogo erega thirikari rĩrĩ miaka hakuhĩ 10 mĩthiru. Wanyita na ndatigite kwina kindu gitagwo Gen Z. Hindi erega thirikari ri ni miaka mingi muno mithiru na kwari andu mamutamburaga hindi iyo monaga tari mundu wi hakiri muno mona ta undu ahana riu andu ara twikuo ri ni tuhotete kwa na siasa. Kabogo ni one of the useless person we have in Mount Kenya, mundu reta mutongoria ndeto icio ciothe akwaragia kuria Kamemeri ni muhuhutiko maheni mundu Kabogo ni akiri murugamo kweli. Kabogo ni ari murugamo twambia hau na ari murugamo wa siasa umuthi aragio rucio akario umuthi akario rucio akario Nikano anyita. Riu nagethira ya 2022 ni atukanĩirwo. Ni atukanĩirwo. Wakiaga ukamwona kare ni muthenya, ugetuka ningĩ ukamwona na uko kisi akirira. Akiuga ati angaunda Kenya kwanza hana. So, mundu macio mothe Kabogo kwaragia kuria Kamemeri. Akenya mutikama take serious. Muthuri ucio ngwicirio na miaka no iramutindika. Na nundu wa guikara githaka-ini muno te thirikari-ini ri. Riu ginya ni mutukanire kidogo. Ahana kahikio ke excited kangiona nyama. Excitement ina Kabogo na nduru wa meigua handu hangi. Nundu wa niona na igaite jo hakuo miaka 10. Haya wake nda kwa atuka minister kumaria Kenya yombirwo. Ni rita mbere atuka minister. Riu ena excitement ingi njuru muno. So mundu ucio ndakagarigeria utwehera confusion. Maundu macio mara othe kwaragia Kameme ucio ni muhahe na mucene wake. Macio ti maundu tungithikiria ni ti maundu tungimahe kanya handu. We are focused as a community. Na guti handu turamutara. Na tukirikia ri ndiwe kana mheshimiwa we ni wonaga uthu uyu ukoragwo guku Mount Kenya watongoria tondu ungira mundu ta Kabogo ri ene miti ya uti hindi ya mbia ona taru githurano gitanekwo ni hindi maikanairie ciugo muno TV-ini live on camera na nginya ungira nginya andu ta Kimani Ichung'wa ri ene miti yao na Gachagua ni maundu ni indo personal ni andu mamenanite hindi goka ati uguo na Gachagua kiuga andu manyitane hindi goka ati andu gukone kwanyitana tondu ona no ngwe na henda icio tungiariganirwo ino ya Matiang'i uko ati ni andu ucio ni kiama kia Jubilee ati agatuika presidential candidate wao na nona kiu nakio kina kioni ndrona kabado gwako hindi gwakinya ati Mount Kenya ati riu ni aria kimwe yothe andu aria me turabatararia kimwe yothe andu amena fataniragia muno wakeri atongoria mena meciria na hakiri njega cia kwenda kumenya bata wa ruriri na already atongoria mena hakiri njega cia kwenda kumenya bata wa ruriri ni ocio maranyitana amatha arigathi na aria angi wakeri raia yothe ya Mount Kenya riyo ni nyitanite mikore no Kabogo na Kimani Ichung'wa mikore yo minini ona muonete kwenda kunyitana ri ecu tuti handu turamabatara nuno hatiri tukamabatara ati moke manyitane na ithwe ati niguo kugie na impact hatiri meja na kuu hatiri maruteithia naguo tondu acio ni andu akoroku bara no rona makirwa maruagira mbia na ite hatiri kindu kingi maruagira hatiri kindu kingi maruagira ni ite na mbia nothing else na nundu wa Kabogo na Ichung'wa gukoroka ni power na mbia ri nikio tangimona haria ruriri Wanita nikio ta mundu othe mukoroku ni tondu wa mbia na ruriri na mbia na ite ndungimwona agiuka kunyitana na ruriri mathi kuria mangiona mbeca thirikari-ini makaiye na kuria mangiona tuti nikio mundu aheo gate kara agithie no tuku ndangiona ruriri tari kindu wanyita mundu aheo gite ona ndamite state house kuigire ni ambirie kuga ati ayuthia guku ni ithayo mati athi kumuhoya wira ni wira uriku wikuo eteire ayuthi makarega guthii kuoya so tofautisha ukoroka kwa mbia na ite no horo wa kwenda ruriri andu acio ni akoroku ni ite na mbia nikio tangimona magithi kunyitana na ruriri ndagutarira no wandarira na haha Matiang'i nake gukorwo akiandu ucio ni akioni na kiama kia Jubilee na kiama kia Jubilee tutikuriganirwo mwaka wa 2022 ri kiama giki ni kiama kiamenetwo muno guku Mount Kenya nona hau agweta habia ona hena andu ingi mathite Jubilee mathite ni undu wa gathumuni ni undu wa tubesa kiama giki nona kae Matiang'i kana kio ri na ringi Gachagua nao makoma formete kiama ri nona ta kiama giki kia Jubilee gikuriuka niki no kirie ndenda o correct kaundu kamwe peke yake very important rafatara kunyita mundu gwitwa Matiang'i ri is not a member of Jubilee party
ena kiama giake na Senator Onyonka Richard ndirigite kuga kuria Githii ena kiama giake na ena kiama kiria gikamo frontline eta flag bearer wa kurania gite gia president. So what Jubilee has done tondu akoretwe akiruta wira thirikari ya Jubilee miaka 12 Jubilee as a political party irauga atiriri our presidential candidate ni uyu witu ta kiama kia Jubilee ithu agakorwo Matiang'i. Also today kwa muhano ta kiama kia Wiper ona kio no kiugia atiriri despite we have our party leader ithu na ithu tota Wiper presidential candidate witu ri ni Matiang'i. So kiwatho hatire na mahitia political parties gukorwo makiendorse mundu taimite kiama kia gukorwo president. No tikuga atiri necessarily imwe kwa mundu ucio ni mumwe kiama kiu. Kogo ti Jubilee arugamia Matiang'i. Ti Jubilee arugamia Matiang'i. Hena kiama kiria already kiramu frontline. Riu Jubilee ri iga support as an affiliated party ya kiama kiu kira front Matiang'i ri. Ona maka it's a brother party kana sister party. Wanyita is a sister party kaigate ona ithwe president witu tu Jubilee ni so and so. Ugo niguo kioni araugire. No ndona kagwako na conflict ya tongoria tondu mundu ta Karua hindi matana na Gachagua ni ehurite githuri na akauga ati gutire hindi ya agetikira gutuika deputy wa mundu. Mundu ugikaikana Kalonzo nake no augite. Ayo korwo kawaida ateti. Ayo korwo no na ateti niguo muthi metha-ini ri mundu othe akorwo akirugama president. Wanyita mwakinya hare mukaigua. Ni mwakinya hare mukaiguithania. Kana mukahingicana mugagi separate mundu athi na njira ciake. Tondu angikoo arigathi ni magakirugamia mundu wao. Utigako na division ya votes tondu umenye Matiang'i ri waitu ni agwite rimwe na timeri na matatu igite na igite maita maiga kaiga thini wa coalition ino itu twina nginya Matiang'i twina wake rurikana rigathi gutiri gite arenda we ndarugama any political party what will be akore party leader wake makiria gwithondeka right. Koguo it will be so much easy kwa Matiang'i kwa Kalonzo kwa Martha na Eugene maikario metha-ini magayane position ya ciako cieke ciekwo. So it will be so much easy tondu kiria kirehaga thina ni conflict of interest. Iyo ni ireha thina muno. No tha twina mundu ta rigathi wina senene muno na ndarenda gitio na kimwe ri akahuthia njira yao ya kuiguithania igakorwo ni yahutha ru makiria no nai. So it will be so much easy andu acio mathondeke coalition iyo tondu iyo no dawa noguo kuri. And also ni urakionire Raila Amolo Odinga ni arambirie gucoka thiini wa kiria Kalonzo tondu nonire secretary general wake makia ODM marakina Kalonzo muthenya wa ira na araiga aria mutoi Kalonzo niwe deputy principal wa Azimio coalition na twitane ni tubatie guka tutengerete and that is why today tugiukire nake naki uguo ungena kiama kia ODM kiambite ucoka kuria Kalonzo ari ni dalili ya kuonia Raila ni eshwo ni aragwa kuria na agwa roka ethete ndoriku aroka ethete uguo nake ni aguthigitha Ruto uguo finally William Ruto ari tigomena mutumia wake tu. Na thoko eno ya gutho ya form coalition na meihita-ini ri niki tondu na Ruto nake no turakira no agibanga ni akijoini nginya ciama cia kiuteti niki Kindiki tondu gutiri handu haroneka hatiri handu we ona gugikirwo gugiform coalition gutiri handu Kindiki we aroneka ka taratamburwo kana Kindiki ndakire na influence. Kindiki gutiri handu na influence one mwe gutari kiama in fact ona atunyirwo position yake kiama-ini kia UDA ni atunyirwo. The first information yari ni arutwo ni gwekirwo ga another mzee hau ogwo iyo niyo yari correct information. Ino enge macokire kugeria guputa cross ati he tuona tukona ma deputy meriri that was fake kugeria ku manage emotions ya do tondu mwara hukira jana na muno guthekera Kindiki but that is that iyo niyo kire ucio niguo murugamo wa kiama. Kindiki is not the political party deputy leader wa kiama kia UDA. He's not according to the hierarchy ya UDA he's not. Uguo hatiri handu ari gutire na influence gutire mundu murumagirira so gutire kindu akarehe metha-ini ya William Ruto na nikio William Ruto ngwiciria arageria guthie kuha baruya oneka no amane giti kia deputy president 2027 na nikio Mudavadi agitikiria kumerio na kiama giake kia ANC aramerio ni UDA niguo magakenyitana na William Ruto. No whatever method mekuhuthira the answer is equals the same. William Ruto no agathie mucii. Any method, the answer is whatever method, the answer is the same. William Ruto PO Box Sugoi. Ruona kuya kiama ta kia Mudavadi. Na mundu Kindiki uyu ri 2021 hindi apostete akiwon ni andu ati mundu othe ngikathi kugetikira kujoin ciama ni akwe mukigu muno no ni kuringana uria Jubilee andu maninite ciama ciothe macikaingira Jubilee na riu thaici ni waya riu ningi mehaha kaya tongoria mako mahana atani mako mahana uguo no na riri
sorry to say so. Nona andå arä a mathiaga gå tega kå rä a bara airä tu mendagia kä mwä rä interest yao ndäkoragwo he må ndå å roka gå koma nao interest yao ĩkoragwo ĩ ciringi wetha wĩ må gå rå ki wetha umä te nakå na nä kä o athiaga rumu agathiä akarutä ra nguo må ndå atarä onana na må ndå atoä ti tondå ena bata na må ndå å cio interest yake ĩkoragwo ĩkä re må ndå å cio reka atä aratiga atetiri nguo mahanania na å guo interest ya atetirä ĩkoragwo ĩ kä ndå kä mwe tu power na mbia na nda ciao uhoro uyu ungi wa mirugamo na kina ki ucio ndukoragwo ho kana anaiga ati gubunja kiama ni ungoma kana anaiga no ukorwo ukigite muno ugibunja kiama igire kia mundu ungi iyo yothe no mihuhuti kona na mena ki haria nda yake iri hunira hau niho akoragwo ari iyo ni interest yake kana mekunyitana na saitani na nikio na atiri ni utiri muici munene thiini wa theta William Ruto na atetia othe ni moe nginya Mudavadi ni moe na mana uga uguo no muthi umena okay maraiya hamwe ti tondu ni maramaindi uhoro wa gukwe muici ni tondu wa kiria we arona kuma he William Ruto tondu ni interest maraiya hamwe ni tondu maraiya hamwe muteti atongoragio ni kiria we kuona no horo wa cia it's not about that mirugamo kana discipline kana principles they don't have discipline they don't have principles they don't care fata we nda yake ihune no ne bia akwa rucio agathi kuona gitio nekiro mweka mutune ungoma mutheri tagakua riuke kana tagakua ari athinjiro itura rio na horo wa kunyitania cia manio na ni horo nduraga muno die bare ya 92 ikirwo dia kirendia ni hiri ndagithagathaga guciarwo no angiko nginya andu makuire makirwira ciama ithondekwo nyingĩ rĩ nĩ moyetikirie ciama cikocie nyingĩ rĩ gucokaga atia ningĩ William Ruto menye no wahingicire Uhuru ati manyitithanie ciama mathondeke kiama kia Jubilee na nikio hokire agĩuka 2022 thina ni undu wa kunyitithania kiama kia Jubilee William Ruto no kitharuna kamubango kau ati andu na no kitara kuginya 2022 ati andu othe maingire UDA ciama ciothe na akabogwa no anio maregaga Mudavadi no ana maregaga na Mudavadi ngona keti mundu mugi tondu riri weretikirire na nona Wetangura ni guthaka na hakiri cia mundu Wetangura ni aragire kujoini giake no kiama angiko kwaruirwo thakame giitika guku bururi-ini ri nigetha mundu akona ciama nyingĩ ri ninyona ona mundu angienda guthii na kiama giake no hari riu akenya mahitagiria ni kurora kiama magithurana hau no mahitagiria muno thaici ba Kenya ona mundu angienda guthii na kiama giake muthure iwe personally tondu uhoro wa ciama gukorwo ci ciama nyingi waiteirwo thakame 1992 kuria matiba makagwo ati uria matiba mekagirwa makiure tau ni no ngwira atiriri na ni tukona topic yo tondu ndionie there is another brother from USA urakorirwe na concern iyo ya uri andu itu mabatie gukorwo magicagurana ngwendaga gutambura jambe etagwo Mwangi Charles kuma USA Mwangi Charles ni umwi ndionie na concern ya undu toguo wa gweta tigane uguo wauga akenya marigagwo njira ri ni ndionaga ciama handu citeithagia mu Kenya in terms of maendeleo tondu cross ciama ni iteithagia kiama kiaregire kurugama niki gikani andu kuhitukia finance bill kuria akenya maikuaga umuthi tondu akenya mena mathina maingi ma shana cina andu ciothe tha githomo ri kiama he kiama ona kimwe is there any political party irugamite igatetera andu ona kiama kia mawakiri ri na ma activist ri ona cio ngani onyonaga ta makona nacio ngoja icio ngani cio cia mairo na iteithagia muno tondu andu morago ni ciumagira muno gutetera raia hindi ya maandamano magutetera a Kenya ni monaga barabara no those political parties urona kiama ona kimwe kiugite atiriri umuthi twaimira barabara gutetera ihoto cia Kenya so ngaiga atiriri uguo waiga mutongoria mwega ni mutongoria mwega hatari kiama kana gwina kiama mutongoria mwega no mutongoria mwega hatire handu kiama giuka kumuongerera ati mundu arari muici kiama kiramuteithia atuika muhunjia kana atuika mundu mwega hatire kiama hatire undu kiama gicenjagia mundu muru akorwo mwacaguria mundu muru ehithete kiama-ini kiega mundu ucio agakorwo ari mundu muru kiama gitikamuteithia mundu ucio gutuika mundu mwega haya nake mundu mwega ri ndarabatara kiama niguo akorwo mwega mutongoria wendete andu ake mutongoria wina capacity na umundu na ngoro ya kwenda andu ake na kumatetera hatire handu arabatara kiama o giothe niguo akorwo uguo nuona riu tigana andu itu mariganagirwo makahenio guku makahenio narrative cia ciama hoyo makainithio ndasi mikora kaingira kiama kiria kirendeka ni andu mikora igoke thuritwo hau no ho tu andu itu moka makahitiria njira mundu ugwitwo Jumamoto no in the recent tungitwa gucagura andu kuna andu mena umundu na andu mangihota guteithia andu aitu hatire handu tubatie kurora kiama tubatie
tukamba tukarora mundu mbere nona uria riri nona uria tugaga Ngai aroraga ngoro ndaroraga mundu mauthi Ngai ndaroraga kana wina ngari kana wi maguru matheri kana wi kionje kana wina nguo theri Ngai ndaroraga maundu mauthi toiguo Ngai aroraga ngoro ya mundu niguo menye we wiu niguo menye DPP no ri Ngai aroraga ngoro yaku thiini kuria kuriku muno niguo menye mundu waku ari ukinyite si ni kweli riu na ithuĩ twita aikia akura ri tutibatie kurora kiama tubatie kurora quality cia mutongoria ewe kiumbe uria Ngai athũrimaga ngoro ya mundu ri ithuĩ to tutigota kurora guthoma ngoro ya mundu thiini muno ri turore mutongoria we na ciiko ciake mutongoria uyu Kamau ri Kamau hatari kiama ri Kamau hana atia akorwo Kamau ni mundu mwega mutongoria ri riu kiama ri ni athikiria kwenda kiama ni secondary it should not be a primary quality ya kudetermine kana gutongoria wanjiku guthura mutongoria that is very wrong na hau niho turoka tukorera njira andu itu magatigwo thina-ini ni undai gugu niki andu aya mari mau ri andu aya mari githaka kurwira wiyathi ri mari kiama kiriku matiari na kiama he kiama na kimwe mafomete ati tuge atiriri kiama kia DP kana kiama kia Naki kana gia PNU nikio giathire mututu kigia wiyathi andu acio matiari na kiama na kimwe gia kiuteti no mari tungati